Kuma hwaĩ rĩtwa rĩa Samido rĩkoretwo rĩkĩarĩrĩrio gũkĩra maũndũ mangĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, aingĩ rĩu makĩmũgweta kuona ndanagĩkorwo agĩcugurĩka na gũkorwo agĩkomenti ciĩgiĩ debate ĩrĩa yagĩtinda ĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ debate ĩgiĩ Karen Nyamũ na mũrata wake na ũrĩa nĩ mũikari wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA na ũrĩa ũĩkaine ta Sue Gachambi. Aya erĩ matũmĩte rĩtwa rĩa Samido rĩtinde rĩgĩ trend mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo magĩikanĩria ciugo ndũrũ, ciugo iragĩkorirwo igĩakania nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ, aingĩ mategwĩtĩkia ciugo iria aya erĩ maragĩkoragwo magĩikanĩria hwaĩ wa ira. Na tũgũkĩrĩgĩrĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ hihi Samido ahota kwĩyumĩria akorwo akĩaria tu o kaũndũ na akomenti ciĩgiĩ aya erĩ gũgĩkorwo makĩaria maũndũ make. Na o ĩndĩ ũndũ ũrĩa agĩkorirwo akĩarĩrĩria nĩ harĩa fans amwe ake makorirwo makĩmũtindĩkĩrĩria kũgerera gabica ga gũtrendaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gakĩonania atĩ akaunti ya Samido nĩ ĩrakoretwo ĩkĩlike live ĩrĩa ĩrakĩrĩ ya Sue Gachambi, na nĩ live ĩrĩa aragĩkoragwo agĩikĩria ciugo ndũrũ mũno Karen Nyamũ. Na aingĩ mũno magĩtuĩka a kuga atĩ rĩu Samido ararĩ ũmwe wa arĩa marakĩonekire gũkorwo makĩonania wendo harĩ live ĩyo ya Sue Gachambi. Ĩndĩ agĩcokia Samido nĩ onekire gũkorwo akĩregana na ndeto icio, ona gũtuĩka fans amwe aingĩ nĩ makorirwo makĩmũtindĩkĩrĩria na kũmwĩra atĩ nĩ arakĩoneka nĩ aragĩkoragwo agĩkenio nĩ debate ĩyo, ona gũtuĩka ĩragĩkoragwo ĩkĩerekeria ciugo njũru na ndũrũ mũno kũrĩ mũtumia wake wa kerĩ, kana ũrĩa gũtuĩka nĩ mũtumia wake wa kerĩ na nĩwe Karen Nyamũ. Na ona mau mothe magĩthiaga na mbere, ndaroneka gũkorwo akĩenda gũkomenti ũndũ ũngĩ o wothe. Ĩndĩ marĩa agĩkorwo agĩkomenti mathaa merĩ mahĩtũku makorwo magĩtiga andũ nao mathamĩtie tũnua, aingĩ mategwĩtĩkia ciugo ici na ndũmĩrĩri ĩrĩa Samido agĩkorwo akĩrekereria. Akorwo akĩandĩka na kuga atĩ mweri ũyũ ũgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra mũico wa mweri kũrĩ mweri 29 nĩ agũgĩkorwo akiuma gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ akumagara gwa kahinda karĩa atanagĩkorwo akiuga nĩ gwa kahinda kaigana atĩa, na agĩkorwo akiuga atĩ aragĩthiĩ kũrĩa kana agũgĩkorwo agĩthamĩra bũrũri kana thĩinĩ wa kontenti ya Europe. Akorwo akiuga atĩ agũgĩkorwo kũu gwa kahinda, ĩndĩ ndanagĩkorwo akĩandĩka nĩ gwa kahinda kaigana atĩa. Oho agĩkorwo akiuga atĩ magũgĩkorwo hamwe na Jesu wa mama na wa Werũyũ, na agĩkĩra post ĩno akiuga atĩ ĩgũgĩkorwo ĩrĩ mũgithi tour ya kũra mwena wa Europe. Andĩka ndũmĩrĩri na kuga super excited to announce our upcoming Europe tour 2023, our Europe fans be ready. Na agĩkorwo akĩmatarĩria kũrĩa magagĩcemania na nĩgetha gũkĩ experience mũgithi ũyũ wao marĩ hamwe na Jesu wa mama na mũhũri wa marebe wake na nĩwe wa Werũyũ. Na andũ aingĩ mũno matongoretio nĩ aini a nyĩmbo cia mũgithi makĩmwendithĩria mawega, makĩmera atĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na gũtuma gacĩra harĩ mũgithi, makiugaga mũgithi to the world. Ona fans a Samido matinatigwo na thutha ũyũ hamwe na Jesu wa mama makĩmendithĩria thabarĩ njega, onao hamwe na gũkorwo na kahinda kega magĩthiĩ. Nĩ thengiũ kwa video ĩno, kana make sure nĩ wa like, ũ share na ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe.